Icigo nyingĩ cia gatagati ga bũrũri ikoragwo ciĩhoceire mwĩhoko wa ũrĩmi-inĩ na mũno makĩria ũrĩmi wa kahũa na macani mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yarĩ ngumo ya bũthi ĩndĩ rĩu nĩ marangĩtwo kĩara. Thutha wa arĩmi kũruta mũkana wa gũkonya na gũteanĩria ũrĩmi wa macani kumana na mĩtangĩko ĩrĩa maragerera, ambunge gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri nĩ meyumĩrĩtie na kwĩhĩta kũrutũrũra kamĩtĩ ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa kũiyũkia mateta ma arĩmi makiuga nĩ makomete wĩra-inĩ. Nyamũ ici ikoretwo igĩbomwo citagwo task force nĩ cia kũhinga arĩmi aitũ maitho na tũtikwenda kũigua ĩngĩ ona ĩmwe nĩ ya bomwo. Kĩrĩa tũrenda ũmũthĩ na nĩkĩo mũrona tũrakarĩte na nĩ kĩrakaro kĩrĩa tuonete macinani, mũrĩmi wa macani tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ arĩho bonathi ĩrĩa ĩrarĩhirwo mũthenya ũngĩ. Bonathi ya kũmũraga biũ, amwe marambia kũmunya macani na ti ũndũ mwega mũno harĩ ikonomi ya Kenya kũmunya macani. Maugĩte nĩ mũtino mũnene kũrĩ president kwaga kũiyũrĩra mũcarica mamĩnĩsta arĩa makomete wĩra-inĩ, kĩeha kĩao kĩrĩa atĩ thutha wa kũhetũkia mawatho megiĩ ũrĩmi macokaga kwaga kũhetũkio. Ithuĩ task force icio ingĩ ciothe mũndũ acoke kũrĩa ararĩ tene. Ũhoro wa gũtũra mĩkawa, ũhoro wa gũtũra mawabici manene na gũtirĩ mareka. Gũikũrũka kwa bonathi ya mwaka ũyũ nĩ kũgiritanĩtio na mathĩna marĩa marĩ cianda-inĩ cia arĩmi, kuona atĩ nĩ mwaki ũrahurutĩrwo o kahora na mũthia waya kwĩninĩra nyama. Okorwo gatiba ĩno nĩ tũgacenjia rĩ, nĩ tũkwenda tũrore mamĩnĩsta maya rĩ, magathuragwo kwĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ. Tondũ rĩu okorwo thĩna ũrĩa wĩkuwa macani andũ acio mathurĩtwo nĩ raia rĩ, nĩ mangĩona nĩo mangĩrawaria ũmũthĩ, no rĩu megũkũ Nairobi rĩ matingĩmenya. Kĩũria nĩ nũ ũrĩkũ ũcio kana nĩ arĩkũ acio magunĩkaga na umithio wa kahũa na manjani angĩkorwo arĩmi matiratetheka. Niĩ ndĩrenda gũthaitha mũtongoria witũ wa bũrũri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta etĩkĩre twaranĩrie nake ithuĩ tũhana rũrĩrĩ rwa kuma gũkũ Mount Kenya nĩgetha tũhote kũmũtarĩria mathĩna marĩa tũragerera, tondũ andũ aitũ nĩ ahatĩrĩrĩku mũno. Rĩu maitho na mwĩhoko wa arĩmi itirirwo mũtongoria wa bũrũri kũruta mwerekera mwandandũku wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na macani nĩguo gũcokia riri wa icigo ici. Ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa yambĩrĩirie o ũũ na gũcoka kũgomerwo nĩ mathĩna maingĩ, na rĩu ũrĩmi wa macani ũrorete kũnyuĩra o gĩkombe gĩkĩ, ndariri imwe iria gũikũrũka kwa bonathi, ũndũ ũrĩa atongoria aya marauga nĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũrĩkwo na ritho rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ nene cia bunge gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.